Wow, Dugata ya Ngai Pastor Mwangi Zakayo. Bwana asifiwe. Kuria kamuteini niki mwatukiria. Kuria kamuteini turuga Ngai ni muingi. Niguo. Tondu Ngai witu ni atuingihira na wega no tugina tha ciake. Niguo. Na ni atwikite maundu mega. Nitumwonete Ngai mwihoke. Amen. Tukamwona Ngai guturi. Amen. Ungiona tukite guku ri. Tumenya kamuteini gwe thayo. Ndona guo ona uri hana. Niguo. Kuma igoro nginya thi. Ndiri wa Ngai. Nikorona kagwe thayo. Niguo. Riu tutanaikira kiugo-ini tondu ndamenya Ndugata Ngai ni gututhomera ri. Ni no nyende kumenya. Niguo. Nie ngwiciria gukumenya gwakwa. Ndakumenya we MC. Wacoka ningi niwe o ningi twamenya uhoro wa uini waku. Niguo. Riu ningi niwe o ningi. Riu ningi ugarurukite. MC uria tuoi, muini uria tuoi. Na riu muhunjia uria turona tha ici. Ni andu atatu mena utiganu. Kaundu gaka ga transition ino ukamanĩjĩte ati na gutire kindu kionekana ta kiragwa. O toria kigwa gikuraga na marungo. Oguo niguo Ngai atwaraga mundu process-ini. Amen. Ndieciragia na ndiabangite ati kwi hindi ngakinya ngorwo ngitungatira andu kana ngiruta wira wa utungata no ndekoreire tu o toria Jeremia aciarirwo oikaine kuma nda ya nyina uguo noguo Ngai abangite grafu yakwa ni amibangite akamenya muthenya umwe ni ngatuika muthinjiri akiamba akihe kiheo kia wini makiheo kia wini akinyingaria MC athie ku muthenya umwe agicoka agioka akingora akinjira riu ni ndaigania riu ihinda riri ndira gukuingiria utungata-ini ungi akinyingiria utungata-ini aninyonete guoko gwake ona wihokeku wake no njuge ni akoretwe mwega na ni akoretwe anyingiritie kimera kiria kiega tondu ni kuri kindu gitagwo season and time Ngai ni andaimeire ihinda riria riagiriire hindi riria kwina revival tondu revival ihokagirwo andu nigetha moke nao matuike a kuhuthika nigetha matungatagire atungata cia Ngai no ni tondu wa macambiki tani a uini waku no tuguthie na mbere kuigua nyimbo kana riu ni twambe tutiranie uhoro wa uini wega wa Ngai na atiriri augaga gikombe giake ri ni kwembemba na kiembembanaga gikaihura na gigaitikirira koguo ndakutunyaga kindu ona kimwe history-ini yake athiaga akiongagirira mundu maguta no gurio uini no ndirathi na mbere na kuina na riu ona ni ngurekereria rwimbo rweru ngurekereria rwimbo rweru ni rumite kira rwikite no video irahariria ni ngurekereria karibu sana niguo katuigwe kigo kia Ngai ni ndoka muthenya wa umuthi mwiroreri wa uranjirorera mwiroreri wa Inoro o hari uri ndakugeithia njite kumutungatiri Mwangi Zakayo na ndoka nigetha tugayane kigo muthenya wa umuthi thiini wa kesha ya umuthi kimwe kia Ngai gitume muturire waku cenjie na tondu ni njui ni guguthomera ni njui ni wehaririire nigetha uthikiririe na nigetha wigue ngwenda kwenda gikeno nyambe tu uria urathomera mandiko ndimwire agia na mweke wa geithanie arikia kugeithania tutungataga nake acoke ahingurire kigo kia Ngai nigetha tondu maturite maisha ma mugate kana moheirwo kihingo-ini na mugate no muthenya wa umuthi turoka kuga andu riu matikunogio ni mugate ringi andu mekunogio ni maundu ma Ngai na matungatire Ngai nigetha Ngai atuike wa kuhora andu ake koguo kwenda ndungata Ngai ugeithanie tucoke tuthome kigo kia Ngai tondu nikio giaturehe tuhunjirie andu aria maratwirorera na tumahe uria Ngai atutuma thiini wa ritwa ria Jesu geithania amen thank you na ni hamari twajitagwo Henry Kiarie niguo kana mutungatiri Kiarie tutungataga kuria kamuti-ini priesthood rungu rwa ndungata ya Ngai Mwangi Zakayo niwe daddy mwena ucio na ni ndoka na ndamugeithia inyuothe na thengio ni gukorwo platform mwena umuthi thank you Inoro we mwiroreri hari uri rwitikania nani nigetha tuingire thiini wa kigo kia Ngai na mandiko muthenya wa umuthi tukuingira thiini wa Jeremiah 37 mulai wa 13 tuthomerwo mulai wa 14 na mulai wa 15 tugikinya mulai wa 16 Ngai witu ni gukorwo tutungateire na ni njui ni agutwika wega ndekwenda uthikiririe muno tondu ina kiugo giaku ndekwenda uthikiririe muno tondu ndumiriri iria Ngai andumite nayo no itume muturire waku cenjie muthenya wa umuthi Ngai ndari arametha hatari gitumi na hatari mugate na riu ndio yandumite ni tondu wa gitumi kiu ungithoma thiini wa ibuku ria Macaka 5 mulai wa 5 ri na hau tutiguthoma mandiko makira makuga andu ni manogete na kira gitumite manoge ni murigo uria wi ngongo ciao ni njui hari uri ona we muturire-ini waku ni ugutindikite na mbari ciothe o maundu maria mothe urageria gwika makarituha ugetha njira ya riumiriro kaga no umuthi ni ndoka na mugate waku ni ndoka na kiugo giaku nigetha ngwire kihingo-ini kiu wanyitirwo Ngai no ahote gukuruta ho koguo ngwenda uhingure Biblia yaku tugithomerwo ni uria aratuthomera mandiko nigetha njoke nguhe ciugo cia Ngai na Ngai ni guturathima tuthomera mundu wa Ngai
Amen. No riri riria ndakinyire kihingo-ini kiria getagwo kihingo kia Benjamini, mandiko marakira makauga riria ndakinyire kihingo-ini kihingo kiria getagwo kia Benjamini, koguo ni kwari mundu wetanitio na kihingo kiu. Ngikora munene wa arangeri aria marangagira kuo wetagwo Elija. Ngikinya hau ngikora murangeri umwe tondu kihingo-ini ni haigagwo arangeri haria mundu athiaga no nginya urio wathie ku umite ku niki urenda ukete na appointment ya hana atia. Ngikora murangeri warangagira hau wetagwo Elija muru wa Sheremia na mucukuruwe wa Hanania. Nake akindugamia akinjira atiri, na ndakinya hau agiuka akindugamia akinjira atiriri, we urora uthiete kwa Babilonia. Uthiete naku tutagathie muno mwiroreri tobetororaini iyo. Ndakinya kihingo-ini kia Benjamini ngikora murangeri warangirite ho na akindugamia akinjuria, we wora uthiete ku. Ndamenyete ndari na kioneki, ndamenyete ni kwari kuria ndoimaga, na ndamenyete ni kuri kuria ndathiaga, no akindugamia na authority ya gutuika ni murangeri, akindugamia kihingo-ini na agithondeka cira nanie, no ndoe ni kioneki ndari nakio. We ndirareria muthenya wa umuthi no toria mundu abangaga muturire-ini wake ukaigwa ni wiriragiria ati no wende kuma kuria waciarirwo nigetha ukaumagara itura ria guthie kuhanga kana itura ria guthie gwetha nigetha ukona undu mwega, no riria wabanga thabari ya kumagara utonete wega, wakinya kihingo-ini kiria kirangagirwo ni aria metagwo arangeri magikurugameria hau. Umuthi ndoka kwariria mundu muturire ugucukumite ugagutindika na mbari ciothe, waumite kwanyu gicagi wokite Nairobi nigetha wethe undu mwega, kiria giakurutite kuo ni roho wa thina uria waciarirwo thiini waguo, no wari na kirigiro na wari na kioneki na wari na mwihoko, werigagirira ati ni ukaumagara na ni ugacoka moko matheri, werigagirira ni ukaumagara na wathie waumagara Ngai ni agakurathima na agakuhe indo, wari na cioneki na cioneki ciaku ciari nene, no ni wakinyire kihingo-ini ugithie ukirugamerio ho no kirwo ndugwitikiria ukire. Umuthi ndoka na authority ya kuga tukirikiriria no nginya Ngai witu ari thamaka ni tondu ni ahinguragira andu ihingo. Mandiko magathi na mbere makauga atia, na nie ngimucokeria atiri, anugamia ngimucokeria atiriri, macio ni maheni. We urauga ati ni kura njurite, ti kura, ni cioneki ndi nacio, nyumite gwitu tondu ni na kioneki, ndanona andu maumagarite makona wega, koguo ti kura ndirora. Andu aingi kuria marugamiirio ihingo-ini cia kuria macukeire, we ukiingira ngari kuma kwanyu gicagi ugithie ukiumira state ya tauni iria wikaraga, akorwo ni Githurai, akorwo ni Kiambu, akorwo ni Mathare, akorwo ni Kibira, kuria wathirio ukirugamira ihingo cia kuu igigukararia na igituika cia gukuhingiriria, wathie gutuika ati ni urakararania na muturire ukoiga riu ni nguona undu mwega igakurugamia. Hau no hoigwa mundu athie atura gethaga wira na kona, hau no hoigwa mundu aingira thiini wa tauni fulani tondu okite na cioneki ukaigwa ingira kirabu agatura nyuite, hau no hoigwa mundu umite gicagi agoka nigetha ethe wira, no tondu wa kuona thina kana tondu wa kuona wira aturaga thiurukaga na ariukaga na ndari kindu kiega angeinukia kwao gicagi. Kou ni kunyitwo ni kihingo. Mandiko makauga atia? Magathi na mbere makauga amucokeria macio ni maheni, akimucokeria macio ni maheni. Nie ti kura ndirora, nie ti kura, ni cioneki ndi nacio. Kiuma gwitu ndari na mubango, ni ndahoete Ngai wega, ni ndari muthomu, ndari na maratathi, ndokite Nairobi gwetha wira, ndaumite gwitu njethe wira, no ndoka tondu wa kuona wira ngitungana na thina. Mandiko makauga atia? No riri Elija ndaigana guthikiriria, we no kunyita anyitire, we ni kunyita anyitire megwate, akindwara kuri atongoria, agithie akinengera na kuri atongoria. Nao atongoria acio ri makindakarira muno, makindakarira tondu maiguite ndari na cioneki. Tareke ngwira we uranjirorera, ti andu aingi makenaga riria mundu arathie wega, ti andu aingi makenaga riria mundu ena kabiacara, ti andu aingi makenaga riria woima gicagi kwanyu ukonekana ni wanjiriria kuona muturire mwega, riria maundu maku marathakara, riria maundu maku maragira, hindi iyo niguo andu macokanagiriria micemanio ya metha makanjia gwetha uria mangikunina.
no ndoka gukwira matakuninite kwe Ngai matu-ini ndoka gukwira matakurugametie matakunyiteire kihingo-ini mataguthondekete cira wa gukunina matathondekete cira wa gugukirira matathondekete uria megugucokia kwanyu kwina Ngai matu-ini uria ucendagia rugano ndugutura wi migwate ndugutura unyiteirwo njohi-ini andu aingi no gukaya marakaya na marakaya ni tondu wa kuona uria ciana ciao ithinikite mwana umagariria getiga nyina akimura mami ndani mana umagara ngethe wira no tondu athia kone wira kirio ria hakuhe nake ni kirabu aingira kuo aturage mureu 24/7 wethete wira ugikua ngoro ukiingira kirabu omothe ndoka gukwira o Ngai ni anjagia ringi no aguture ringi no aguthondeke ringi God of another chance ndoka gukwira Ngai ekaga ringi na eka ringi tiga gukua ngoro tiga kuingirerio kihingo-ini tiga guikara ta mundu utari cioneki tiga gutura ndawa-ini uma ndawa-ini tiga gutura uthiururukaga wicokaniriria ringi mundu naikaraga haria agwire anjiriria gucokia cioneki ciaku ringi ni tondu mundu ari na kioneki niakinyanagira mandiko makauga atia mundu wa Ngai gathi na mbere makauga atiri magiathana hurwo na hingirwo nyumba-ini ya Jonathani uria wari karani tondu niyo yatuetwo njera magiathana hurwo kuri andu aingi mahuriirwo muturire-ini uyu ti kurwo mbara ya mwiri no okire muturire-ini waku tunganete na maundu hau niho tunganaga na mundu oimite njamba karau oimite mundu wi hinya mundu ari na kioneki na mundu wonekanaga na nginya andu magakaiga na mwihoko nake no imagara ni tondu okire akinyitirwo kihingo-ini kuria ingirire ungimurora aturagia denti mutwe wake uturaga irema cia kuria nyuaga akagwa karara mutaro tondu nginya mbeca cia renti ndari mbeca cia gukombora ndari anyuite ndawa ethecete aciari amatigire gicagi maugaga niathire nigetha gethe na mamuhoyagirwo muthenya no matioi niarugameirio kihingo-ini andu aingi aria marugameirio kihingo-ini maturagio ni kindu gitagwo a daily bread irio cia umuthenya oragia ngisurvive atia oragia no ngiuma na njira muhe gia kuria na kiu tikio giatumite ume kionekira mucii umite mucii tondu wari na kioneki ndahoya muthenya wa umuthi Ngai uria utumaga cioneki citu ikinyanire arokuruta thiini wa kwaga agwikire thiini wa kugia arokuruta thiini wa kwimena agucokerie mwihoko ringi arokuruta thiini wa kunyitwo migwate we wanyiteirwo taoni-ini iyo turaga biacara gaku no guthiururuka ugeretie maundu mothe na gutiri undu mwega wonekanite Ngai arokuruta kuma kihingo-ini kiu otoguo mandiko marakira makauga andu magicokanira makirana ni turugamia Jeremia no korwo ni kuri mundu areuria no wanyititwo ni kuri ni mundu ohagwo gutiohagwo aria manyuaga tu Jeremia ari munabii wa Ngai ndumiriri cia Ngai ciekagirwo thiini wake no akirugamio no korwo wi muhonoku no uture uthinikaga no uture wi muhonoku no uture maundu maku mahingite uturagwo thiururukaga ati ungitua gucoka gicagi tondu wa gucoka na kindu no ucokire na ciana na nginya inde ndui kuria umire ni tondu maundu maria mothe makunyitire kihingo-ini mari o moru no mothe ni ndoka na mugambo wa gukwira hau uturitio gwite hau uturitio nyiteirwo Ngai wa muthenya wa umuthi no tuko-ini wa umuthi na keca-ini wa umuthi arotuika wa gukuohora mundu wa Ngai taruga muraini wa 19 irauga atia 19 muraini wa 19 irauga atiriri meha anabii aria aku aria makurathagira ati muthamaki wa Babyloni ndagagutharikira ona kana atharikire bururi uyu riu mwathi wakwa muthamaki unitire miurageria kwiyaririria ugiretie gwetha arata Nairobi ugiretie gwetha ndungata Nairobi ugiretie guthie kona ciothe ugietha wagiriru no tondu wa kuona wagiriru kiria ureka no gutindikwo na mbari ciothe okuria wathie no gutindikwo okuria wathie no gutindikwo no mandiko marauga atia Jeremia keraniria na mwathi uria wakoretwo arugamiriire kihingo akimwira mwathi wakwa thikiriria anabii aria marakũrathagira magakwira gwe thayo mekure nigetha ndimacarenji tondu ngiuma gicagi ndeciretie gwe thayo Nairobi ndeciretie mundu umagara agacoke mutongu ndeciretie mundu umagara agacoka maundu make mahingukite ndioi ni kuri hingo iria cioagia andu
aria macomoka Nairobi ndioe ni kuri hingo iria ciohagia andu riria maingira ndege mathie mabũrũri mangi ndioe ni kuri hingo iria ciohagia andu riria maingira ihingo-ini tondu ihingo icio nicio itũraga ciĩhĩtaga ikauga mutihinda ria gwaka ti ikinyu na ihinda ria kũhikania ti ikinyu mũthenya 20 gathie na mbere kauga atĩ kĩrĩkĩrĩria kauga atĩrĩ ndagũthaitha ũthikĩrĩrie na ũhingĩrie ũrĩa ngũkũhoya nĩgwĩthaithanĩrĩra arathaithanĩrĩra ndina ihoya rĩmwe ngwenda gũgũthaitha mwathi wakwa atĩa ndagũthaitha ndũkanjokie njera rĩngĩ nyũmba-inĩ ya Jonathani kũrĩa kuma nyũmba ya Jonathani tondũ weka ũguo no ngũkwĩra kuo tondũ wona wanjokia njera ĩrĩa yohirie andũ njera ĩrĩa ĩkuohete we njera ya gũtũũra atĩ we umagaraga rũcinĩ gũthiĩ gwetha no kĩrĩa ũngĩcoka nakĩo no thani ya irio we umagaraga rũcinĩ ti kuonanga we mwanangi kĩo nĩ ũrĩ gwetha nĩ wethaga no kĩrĩa ũnyitagia moko-inĩ maku na kĩrĩa ũcokaga nakĩo nyũmba no ũrĩire cia mũthenya wonaga andũ arĩa angĩ nĩ mahotaga gũkenera mũtũrĩre ũkeriragĩria narĩ korwo mũthenya ũmwe no gũkie Ngai andũrĩra rigo rĩa tha ciana ciakwa nani no nyende gũciĩkenia ciana ciakwa nani no nyende cikare wega no nyende ithome wega ũragia kaĩ warogeirwo kũ we nĩ kũrũgamio warũgamĩirio ihingo-inĩ na ũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ ũkire na uge enough is enough ũrũgame ta ũrĩa Jeremia arũgamire akĩface mwathi wake akĩmwĩra ndũrĩte njohetwo kwa Jonathani thĩinĩ wa njera ĩrĩa maikagia andũ no nĩ ngwenda ũthĩke bĩbha ĩmwe tondũ kũu nĩ nyoneire ruo kũu nĩ nyoneire thĩna kuo njenjia kuma kĩwango kĩu nduta njera ĩyo nĩ petition ararehe nĩ gũthaithana nduta kũu nĩ ngũkwĩra kuo akĩmwĩra ndagũthaitha mwathi wakwa ĩkorwo ihoya rĩakwa no rĩtĩkĩrĩke Ngai akũrute level ĩyo rĩ ĩkorwo ihoya rĩakwa no rĩtĩkĩrĩke ũmũthĩ nĩ Ngai akũrute thĩinĩ wa taũni ĩyo ya gũthĩnirie togwe taũni ingĩ nacio ciohaga andũ ũkaingĩra kuo ũgakora ihingo-inĩ ciakwa maugire mũndũ wothe ũgacukĩra gĩthũrai wona ingĩra kuo no atuĩkire mũici no atuĩkire mũnyui wa ndawa no atuĩkire mũnyui wa bangi no atuĩkire mũnyui wa njohi we ũtekũmenya nĩ kwarĩ ihingo cirũgamaga na ikoragwo na arangĩri woima kuo warĩ mũhonoku ũgĩtiga Jesu warĩ na kĩoneki gĩothe gĩgĩthira warĩ na meciria atĩ nĩ ũgakinyanĩra na kuo Ngai agĩkweheria no ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria no ũkorwo keca ya ũmũthĩ nĩwe gũtuĩka a second chance ya Ngai gũgũcokeria kĩoneki gĩaku na merirĩria ma ngoro yaku no nginya makinyanĩre ĩgathiĩ na mbere kauga atĩ mũndũ wa Ngai kauga atĩrĩ koguo mũthamaki Sedekia agĩathana ahingĩrwo kũrĩa arangĩri maikaraga mũthamaki agĩathana Jeremia aigwo rĩu acenjio njera kũrĩa anyitĩirwo mĩgwate kũu akuagĩra kũu athiragĩra kũu agĩire kĩoneki kũu atũrĩte maũndũ make mahinyĩrĩirio agĩathana arutwo kũu aitio njera ĩngĩ na niĩ ngĩgĩikara kuo na niĩ ngĩikara njera ĩyo ndatwarirwo na o mũthenya rĩ ndaheagwo mũgate ũmwe hau nĩyo ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩ o mũthenya manjĩkĩte wega nĩ ndaheagwo mũgate ũmwe o mũthenya ngĩinũkaga moko matheri kũrĩ andũ matũrĩte Nairobi ĩno ti kwenda ũtangĩenda gũcoka kwanyu ti kwenda ũtangĩenda gũthiĩ kũgeithia aciari ti kwenda ũtangĩenda gũcoka ũgakenanĩra bamĩrĩ yanyu no kĩrĩa gĩgũtũragia Nairobi no mũgate ũmwe ũtũraga we wethago cia kũrĩa na ndũrĩ wakĩrĩrio hau ũtũraga na kĩndũ gĩa kũrĩa tu ũngĩrwo makĩria ma hau thitima ya nyũmba wĩ thirĩ nyũmba wĩna thirĩ ndawa ũtũragia mĩhuko Nairobi wagĩire mĩrimũ ũtoĩ kũrĩa yumire maũndũ marĩa magũtindĩkĩte na kuona ciana ciaku itikoiguaga ciana ciaku ciorĩire ndawa-inĩ ũgeragia gwetha wega ũkaga we woheirwo kĩhingo-inĩ kĩa mũgate ndagũthaitha ohe mũgate oro ũmwe akĩandĩkĩrwo mũgate o mũthenya ndaheagwo mũgate ũmwe kuma bekarĩ-inĩ o nginya rĩrĩa mĩgate yathirire kũu itũũra-inĩ o nginyagia rĩrĩa mĩgate ĩyo kuma bekarĩ ng'ima aheagwo oro mũthenya nginya ĩgĩtuĩka ya gũthira ndoneire wega kĩhingo-inĩ no wage kuonera wega itũũra rĩrĩa ũrĩ cenjia ũndũ ũcio ũreka cenjia kĩhingo kĩu uma kũu na ume na Ngai mwĩre wega kũmwe kwarehe thĩna ngũthiĩ kũngĩ na nĩ ũkuona wega kawĩra kau wĩna kũhuhĩrĩirie ũtũraga ngombo-inĩ ũgeretie kũrĩa mathire gũkarema thama kĩoneki-inĩ kĩu tondũ ũmwe ũngĩgũtũria ũtũrĩte wohetwo andũ amwe meciria-inĩ atĩ ũngĩũrio kĩrĩa ũthũkũmagĩra no irio cia nda Ngai arokũruta thĩinĩ wa level ĩyo
Ngai arogutwara level ĩngĩ, Ngai arokwambararia, Ngai arokuruta kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩohagĩra andũ. Jeremia nĩ kuohwohirwo, chapter 37 yothe nĩ kuohwohetwo na gũtirĩ wega onete. Arĩa mathomaga arĩa moĩ gũthoma maandĩko, ũngĩthiĩ na mbere ũthome chapter 38 nakuo kũu ecirĩtie no wega ũkuonekana. Bakery kĩaga mĩgate, yaga mĩgate makĩona mũndũ ũrĩa egũkuĩra haha, na tondũ mamũrekererie, tondũ mamũhe freedom, mamwĩre wĩthiĩre, kĩrĩa mekire no kũmũnyita mamũnyitire, makĩmũikia irima-inĩ rĩa maaĩ kũndũ kwarĩ mũtondo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩra ũkona mwanake njamba yarĩ njega mũno, yarĩ theru, nĩethambaga, njamba ĩyo ũkona nĩyekagĩra tũratũ twega, no tondũ nĩaikio irima-inĩ, wonaga na mũndũ ũcio rĩu watũngana nake nginya no ũrie nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga wa Iringa Nairobi, nĩ tondũ nginya nguo nĩciatarũkangire, nĩagire cura, nĩagĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre, maũndũ make mothe nĩmathire. Ndakwĩra ũkĩra we, tiga gũtũra kĩbarĩ-inĩ kĩa ndawa we, uma thĩinĩ wa kũnyua njohi, tiga nabathi we, cũkĩrĩra Jesũ. Kũu nĩ kwĩna mwĩhoko, tondũ andũ arĩa matũrĩte moheirwo Nairobi ĩno ndiũĩ mũgacoka gĩcagi nakĩ. Maandĩko mararia thĩinĩ wa ibuku rĩa Wacaka 5 ĩkerwo kĩhingo-inĩ thĩinĩ wa mũraini wa 14, maandĩko maugaga kĩhingo-inĩ athuri matiraria na wa ciana cianake nĩciathirĩirwo nĩ rwĩmbo rwao rwa tene. Nĩ kuga atĩa gũtirĩ rĩu ũndũ kũrathiĩ, airĩtu Nairobi marakĩra makauga oi nĩ kwĩhire tũikarire twĩcingo nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ ũrĩa warĩ mwĩhoko wake mũhikie kĩrĩa aigire mbere, aigĩrwo mũhikie haha nake aigĩrwo njohi haha, orire kabathi kĩrabu akanyue, agĩtiga na ũhoro wa kwenda kũhikania. Rĩu nakuo gĩcagi aciari matũra metagĩrĩra we ũhikanie, we ũkĩra mĩaka yaku nĩkinyire ya kũhikania we, uma thĩinĩ wa rembo ha gũtũra kĩrabu, uma hau ũkĩra. Ngai athaga kĩrathimo kũrĩ na mwĩhoko, we wĩ na mwĩhoko mũnene, ehera kĩhingo-inĩ kĩu gĩa kuohwo. Ngĩthoma 39 maandĩko mathiĩ na mbere kuga wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arĩkia kuohorwo harĩa ohereirwo, tondũ wa mamũnyita mamwĩra rĩu nĩtwakuohete, nĩtwahera nĩ tũrakũnyitĩte mĩgwate, mamwĩkĩrire ngari makĩmũcokia kwao gĩcagi. Maica maya reke ngwĩre, ũngĩaga kũmehũga rĩa mũico magakũnyita magũcokia gĩcagi ũtarĩ ona kĩ, umĩrĩre andũ anyu na thĩna, na nĩ ũgakorwo na depression nene mũno, tondũ nĩ ũkũragia umĩtie gĩcagi kĩo na kaba ũgaikarĩte kuo rĩme. Especially ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ, tigai kũreka mũtũrĩre mũikarĩre, tigai kũreka ciana cianyu ituĩke cia kũnoga. Mũndũ wa Ngai athomera thĩinĩ wa Macaka 5 mũraini wa 5 andũ aya maigue, kwĩ mũtũrĩre ũkanjĩrĩria gũgũikarĩra, mũtũrĩre ũgagũikarĩria nginya ũkanoga we. Amina. Wecirĩtie kwĩ wega ũngĩona ũgatũnganaga no ũru ũrona. Macaka 5 mũraini wa 5 ĩrauga atĩrĩ, ĩkauga atĩa? arĩa maratũthĩnia rĩ matũikarĩire o ciande, matũikarĩire ciande, maica marĩa maratũgia rĩ matũikarĩire ciande. Waima mwena ũyũ nĩ rent, waima mwena ũyũ nĩ maũndũ maya, gũtirĩ wega wonete, ciande ciaku nĩ nogu, maũndũ marĩa magũtindĩkĩte nĩ mbarĩ ciothe, kona ciothe gũtirĩ handũ wena wega, nĩ tondũ nĩwonetio ruo. No mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩra woe guoko na igũrũ uge Ngai nduta kĩhingo-inĩ kĩa mathĩna. Ngai no akũrute kĩhingo-inĩ kĩu. We ũtũraga ũnyuaga ndawa, ũtindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ, ũtũraga gĩtanda-inĩ, no ũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ uge Ngai nduta kĩhingo-inĩ gĩa gũtwara ndwari-inĩ. We ndwaciarirwo nĩgetha ũkarwara, we ndwaciarirwo ũgakuĩra thĩinĩ wa itũra nĩ thĩna. Mĩrimũ ĩngĩ ya gũka wakorirwo ũkĩmĩkora umĩte kwanyu wĩ healthy, no nĩ tondũ wa depression na stress, ũkĩrwara mĩrimũ ya pressure, ũkĩrwara mĩrimũ ya kũimba magũrũ, ũkĩrwara mĩrimũ ũgeragia gũkĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ naguo. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ kana ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndoiga harĩa ũrĩ Ngai arokũruta kĩhingo-inĩ kĩu, Ngai arokũrekereria wohorwo. Kĩrĩa kĩrabatarania no Ngai athamake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Atĩ arĩa matũikarĩire ciande thĩinĩ tũingĩire nginya tũkanoga, tũrĩ anogu na matiratũhe ũhurũko, tũrĩ anogu na tũtirahurũka. Gũkĩira wĩna gũkũ, ngwĩraga mũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũtaragĩria, ngũmwĩraga kanitha-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũraigua, andũ nĩ anogu. Ũraigua mũtumia ũkĩte kanitha-inĩ, ũraigua kĩndũ kĩrĩa arakwĩra hora mũthuri wakwa atige njohi, wetereire atĩ akinya mũico ũcio ũngĩ nake akaingĩra, hoera mwana wakwa atige ndawa, ũkirakirĩte ũkaigua ũngĩ nake aingĩra, hoera mwana wakwa ume thĩinĩ wa gazing, ũkirakirĩte ũngĩ akaingĩra, hoera mwana wakwa ume lesbianism, ũikĩrĩte ũguo ũkaigua andũ no mathĩna, ndoka gũkwĩra andũ nĩ anogu. Rĩu wĩra mũrigo ũcio wĩ ciande ciaku ũwaũre nĩgetha Ngai witũ akũhonokie. Mũraini wa 14 tũkĩrĩkĩrĩria,
athuri nĩ matigĩte gũikara kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Ndũmĩrĩri ĩno ndarehera kũrĩ athuri. Athuri nao rĩu matigĩte gũikara ihingo-inĩ cia itũũra. Nĩ kuga rĩu atumia matigĩtwo matarĩ athuri. Tondũ athuri nĩ mathirĩire njohi-inĩ. Kaĩ ũtangĩtigana nayo? Rĩu nĩ ũgĩkũrire, ciana ciaku nĩ igimarire, ũranyua kĩrabu gĩkĩ nake mũrũguo na mwarĩguo maranyua kĩrabu kĩu kĩngĩ. Tigana nayo. Rĩu andũ nĩ manogire. Ehera maica macio. Ehera thĩinĩ wa kĩhingo kĩu. Athuri rĩu matirĩ na ũhoro wa gũikara ihingo-inĩ na wanake. Na wanake rĩ magatigana na nyĩmbo ciao. Nĩ matiganĩte na rwĩmbo rwao. Nginyagia rĩrĩa andũ maretĩkia atĩ rĩu kuga atĩrĩrĩ, nĩ twageria na hinya witũ, ona ũhoti witũ nĩ kwarema. Hau noho marĩanjĩrĩria gũcoka. Mauge rĩu nĩ tũgũcokerera Ngai. Tondũ twehoka Ngai, mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia. Twehoka Ngai, maũndũ maitũ nĩ mekũgarũrũka. Kĩrĩa ũtigĩtie rĩu mwĩhoko. Rĩu nĩ mwĩhoko wa arata nĩ mũthiru. Mwĩhoko wa andũ anyu nĩ mũthiru. Mwĩhoko wa mabeste nĩ mũthiru. Rĩu kĩrĩa ũtigĩtie no mwĩhoko he Jesũ, na ndũkareke mwĩhoko wa Ngai ũtuĩke wa gũthira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arogũcokeria mwĩhoko rĩngĩ. Mũraini wa 21 ũkĩrĩkia rauga atĩrĩrĩ, mũraini wa 21 ya rauga atĩa? Mwathani tũcokie harĩ we. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa atĩ mũndũ ũnogetie akanjĩrĩria gũthaitha Ngai, akamwĩra Mwathani, rĩu mwĩhoko witũ nĩ we, tũcokie harĩ we, tũcokie wendo-inĩ waku, tũcokie nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ, tũcokie thĩinĩ wa cioneki. We nĩwe waugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2 twandĩke cioneki na namba nene. Cioneki twarĩ nacio no ciathirĩire gatagatĩ-inĩ, no rĩu nĩ tuoka nĩgetha tũcokerere Ngai, nake Ngai nĩegũtũcokia. Wacokerera Ngai, nake nĩegũcokagia. Ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia kĩrĩa akauga, o ta ũrĩa mũmbi wa nyũngũ ombaga nyũngũ akamĩũmba na akamĩthondeka ũrĩa ekwenda, ũguo no taguo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa. Ndakwĩra ũcoke moko-inĩ ma Ngai. Ehera thĩinĩ wa maũndũ ma thĩ rĩu geria kwa Ngai, ingĩra kwa Ngai ndũgaconoka, tondũ Ngai witũ nake nĩ arĩ mwĩhoko. Tũkĩrĩkia maandĩko makarĩkĩrĩria kuga atĩa? Tũcokie harĩ we nĩguo tũgũcokerere. Tũcokie harĩ we nĩgetha tũgũcokerere. Tũcokerie riri ũrĩa twarĩ naguo. Tũcokerie riri ũrĩa twarĩ naguo mbere. Tiga no ũkorirwo ũtũregete tene na tene. Na Ngai ndarĩ arega andũ ake. Tiga no ũkorirwo nĩ ũtũregete tene na tene rĩ. Rĩu no ũtũcokererie. Nĩma nĩ tũkwĩhĩtie. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Zechariah chapter 1 verse 1. Maandĩko verse 2. Ĩkĩra akauga wega mũno makĩria, njokererai na nĩngũmũcokerera. Kĩrĩa gĩtigarĩte raundi ĩno thĩinĩ wa revival ĩno ndũkareke ũhetũkwo nĩyo ũtacokete kwa Ngai. Mwĩhoko harĩa ũtigarĩire no kwĩ Ngai. Kũrĩ arata nĩ ũrathirire, kũrĩ atungatĩri nĩ ũrathirire, kũrĩ andũ arĩa anyu nĩ ũrathirire. Rĩu tũitigĩtie maitho maitũ kũmaroria kwĩ Ngai, tondũ kwa Ngai ndũgaconoka, kwa Ngai ndũkagĩa thĩna, kwa Ngai ndũkagĩa ruo. Ona korwo tuonera wega tũkuonera kwa Ngai, ona korwo twakenerera tũgũkenerera kwĩ Ngai. Tũcokie rĩngĩ Mwathani. Ndakwĩra ũmũthĩ Ngai agũcokie. Akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ Ngai arogũcokeria. Akorwo nĩ cioneki ciaku Ngai arogũcokeria. Akorwo nĩ wĩra warĩ naguo gĩthira Ngai arokũhe wĩra ũngĩ. Akorwo nĩ biacara ũrarutaga na wĩra atuĩka ya gũthira Ngai arokũhe biacara ĩngĩ. Ngai ũrĩa ũcokanagĩrĩria arogũcokereria. Nĩ tondũ mwĩhokeku. Nĩ ndĩraugire ũkinyĩte mũico. Nĩ ndĩrĩgũkĩra ũkoria atĩrĩrĩ, ũhana ta mũtumia ũrĩa warĩ na kamũtu ka iruga rĩmwe. Ũkĩra ũkauga rĩu kawĩra gakwa nĩ gũthira karathira. Ndakwĩra kũrĩ andũ arĩa mehokaga Ngai nĩ amacokagĩrĩria. Ndahoya ndĩ ta ndungata ya Ngai, Ngai arocokereria biacara yaku, Ngai arocokereria wĩra waku. No ũkorwo nyuĩte ndawa, wethete mwĩhoko kwĩ mandagĩtarĩ gũkaga, ona magakwĩra rĩu no ũtũrire na ndawa. Ndoka nĩ gũkwĩra nĩ kũrĩ mwĩhoko kwĩ Ngai. Ngai nĩ ahonanagia, Ngai arokũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ndũgũkũnina, ũndũ ũcio ũragerera ndũgũkũnina. Kwĩna mwĩhoko ũngĩ ũtũraga na maratathi ũthiĩte obici ciothe, no wĩra wethaga na ndũrĩ wona. No mũthĩ ndoka gũkwĩra ũũ, kwĩna mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mehokaga Ngai. Ngai witũ arokũhaka rĩngĩ, Ngai arogũcokereria rĩngĩ, na Ngai arokũhanda thĩinĩ wa kĩoneki gĩake. We ndũgũkua na thĩna. Ngai witũ nĩ egũkuohora o ta ũrĩa Jeremia arekereirio kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mathĩna. Ũngĩrũgama woe guoko na igũrũ ndokwĩra Ngai wakwa ndorera thĩna wakwa, nake Ngai nĩegũkũrorera thĩna waku, tondũ Ngai nĩaroragĩra andũ mabataro mao. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 139 maandĩko maugaga ona tũtamwĩrĩte nĩ akoragwo oĩ, na marĩa mothe tũmwĩraga nĩ aiguaga tondũ nĩ arĩ matũ. Ngai no akorwo nĩ aiguĩte ihoya rĩaku wĩ ndagĩka ya mũico thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no wĩ ndagĩka ya mbere ya Ngai gũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ. No ũkorwo nĩ ũtindĩkĩtwo mũno, nĩ ũkinyĩte kona yaku, no ũkorwo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, I am about to give up. Ndoka gũkwĩra ũũ, don't give
Ngai witũ enawe na nĩ egũgũcokereria riri ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkũhoya nawe njĩre Ngai agũcokererie, na wona Ngai agũcokereria maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũrwara ũkuoya ũguo ũkora igũrũ wĩre Ngai nĩ ndauma kĩhingo-inĩ kĩa ndwari rĩu, ndĩrenda ũhingũrĩre wĩira mwerũ wa gũthiĩ ngĩrahara njugaga Ngai nĩ mwathani, njugaga Jesu nĩ mwathani ekĩte wega. Akorwo nĩ biacara ũkuoya ũguo ũkoigũrũ wĩre Ngai waku ũmwĩre wega mũno, Jehova ndorera biacara yakwa tũmethereme. Angĩkorwo nĩ gũkinya ũkinyĩte mũico maũndũ magakorwo magũtindĩkĩte, Ngai witũ nĩ aroka kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa anjirie wa gũtũma wĩ ũthereme na ũgacĩre. Nĩ ũgakorwo ũkenete na ũrutaga wĩra kwa Ngai. Mwathani, twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kiugo gĩaku nĩ twakerekereria atĩ kwĩ maroho maũhagia andũ nĩgetha mamanyitĩre ihingo-inĩ. Jeremia oheirio kĩhingo-inĩ makĩmũnyita makĩmũikia korokoro kũrĩa thaithanaga na kĩrĩa kĩega mangĩamũheire no irio cia mũgate ũmwe. Mũthamaki mwega, tũimĩte gwitũ twĩna cioneki, o mũndũ wothe nĩ arĩ na ũrĩa arenda gũgaikara, o mũndũ wothe nĩ arĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩenda gũtuĩka, no tũtũrĩte o ihingo-inĩ twageria gwetha ũndũ mwega tũtionaga, tũtũraga tũthĩnĩkaga. No ũmũthĩ nĩ ndarũgamia kĩhoto gĩa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa wohorire Jeremia na ũkamũruta irima-inĩ rĩa maaĩ rĩrĩa aikarĩte rĩa mũtondo. Ngai wakwa ririkana andũ aya nĩ ũndũ wao kũnjigua. Mũndũ ũtũrĩte mũrwaru, Ngai wakwa ũromũhonia. Mũndũ ũtũrĩte ena kĩoneki kĩnene gĩtirĩ gĩakinyanĩra, Ngai wakwa ũromũririkana. Mũndũ ũtũrĩte na maratathi athiũrũrũkaga agĩetha wĩra na ndarĩona, Ngai wakwa ũromũhe. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ndamĩkũmbĩra thĩinĩ wa haha kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩgoco gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa TV ya Inooro. Mwathani honania nĩgetha gũkamenyekanaga atĩ nĩ ũrutaga mũndũ kuma irima-inĩ rĩa ndoro ũgatũma mũndũ ũcio agĩe na wĩira mwerũ wa kuuga Ngai witũ nĩ ekĩte wega. Rathima andũ aya no meke wega, rathima ceceni yothe ya Inooro Ngai wakwa no meke wega, ona tangathi yothe mũthamaki mwega, ona rathima mũtongoria wa bũrũri na bũrũri wothe wa Kenya ũrotũma kũgĩa thayũ. Naguo roho ũrĩa ũgũthĩire andũ ethĩ wa kũnyua ndawa na kũnyua njohi, Ngai witũ no ũnina na weherie kaimana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Twahota cokia ngatho. Guothe tuge amen. Amina. Wow, thank you so much Ndungata ya Ngai. Niguo turi andu aratume muno tuko umuthi. Amen. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Niguo Rĩu wathi kũrĩa kamũtĩ-inĩ ũmageithie mũno na mũndũ gwĩtwo Josh tũgũthiĩ kamũtĩ-inĩ. Mũrethite ũgeni mũno. Yes. Ũigũrĩte mũrango kũu. Nĩguo mũngĩũka tũgũtungata Ngai mũno. Nĩguo Ngai witũ atũrathime. Amen. Thank you so much. Nĩtwakena mũno. Nĩguo Josh ndũngĩaga rwĩmbo kaba kwĩhoka Ngai. Na mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi Zakayo. Na harĩa andũ acio othe kamũtĩ-inĩ marĩrĩ. Amba mageithie. Mageithĩke. Nĩguo Mageithĩka nĩ tondũ nĩ ngũmerete ndĩroka. Nĩguo Na mũtumia ũrĩa ngũthiĩ gũkora nyũmba tondũ nĩ njũĩ ndakomete. Very important. Na ingĩaga kũmũgweta nĩ agũkia njũrie koguo wathiĩ na kũndũ ndambũra mũtumia yakwa harĩa arĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngai witũ no marathima meke wega. Na ndirikane mũtumia ũrĩa wanjiarire taguo maitũ wa Njirũ ekũra mwena wa Nyĩrĩ ndakomaga arĩ kũigua ndĩ handũ tarĩu nĩ harĩa arĩ TV-inĩ etagwo wa Njirũ kana wa Nyambo andũ mamwe wa Nyambo. Na nĩ mũtumia wa goro mũno handũ hetagwo Mĩkũndĩ handũ hetagwo Cieni Mĩkũndĩ. Ngai witũ no mũrathima na mwĩke wega. Na ndageithia andũ othe arĩa magũtwĩroragĩra nginya thĩinĩ wa Facebook arĩa magũtwĩroragĩra thĩinĩ wa TV, andũ arĩa othe mendete ũtungata wa Ngai ndamera Ngai witũ aromohora ahonete kuma ihingo-inĩ. Na hena group ya neighbors gĩcagi na kũrĩa gĩcagi-inĩ no andũ acio kũrĩa rĩu kũu othe they are proud of me. Makanjĩra nĩ tuonaga wĩra wa Ngai thĩinĩ waku. Akĩrĩ karũgano na tũrĩka gũkaria mũthenya ũmwe na nĩ ngwĩciria Josh nĩ tũgwĩciria ũrĩa tũrĩkoragwo na segment ka ũira ndungata na he ũndũ ya njĩra nĩ ndaigua tũgũbataraga segment kau yakũragia atĩrĩrĩ tondũ tũrakorwo ũhana ũguo umĩte kũ nĩ kabata mũno tondũ nĩ gwakwa twakĩtwo nĩ Ngai. Tiga nĩ ihingo ciatũhingũkĩire waigua ngaria ũhoro wa ihingo, tiga nĩ ciatũhingũkĩire tũngĩtũra tũrĩ ohe. Nĩ kũrĩ andũ matũraga moheitwo ti atĩ matirĩ kĩoneki, ti atĩ matirĩ na maũndũ mega mangĩka, no nĩ kũnyitwo manyitĩirwo mĩgwate. No Ngai witũ nĩakĩte tũiguĩra tha nĩguo agĩtuohora nĩguo tũrathiĩ tũkehunjagĩria andũ ũhoro wa kuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you so much. Nĩ twakena mũno na mũrathimwo. Ndungata ya Ngai na andũ gĩtũgeithie nĩgetha ndũgakiume oro ũguo. Amen. Yes. Na nĩ ngũgeithania ngeithie mũtumia wakwa Kĩambu na ciana, njoke ngeithie andũ othe akamũtĩ-inĩ harĩa marĩ na harĩa matwĩroragĩra online ona arĩa mokaga physical.
nidamageithio the na aciari akwa mekure gatundu ya rugo. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Mugeithanie Bishop JJ Gitari. My bishop, yes. Kumweta hari. Wakira julia, oh my son. Ndugata lugura muthikabu Dr. Bishop JJ Gitari. Na kanitha wa priesthood. No ndugata kabona wa Kiambu. Ongera gutucerera ri. Mirango ni mihinguku. Ukoingira ngari ya Nairobi. Uithie ugire Kiambu. Uma Kiambu umbere skulu ya Kristo. Waingira hau. Ni ukuona kanitha munene we hau wakamuteini uka hau. Ongera gutukinyira no uhure na beno 0724 724 111 0724 724 no tukuhe direction igetha uketo tugate hamwe na gawitu nego turathima. God bless you. Na kayirathima inoro. Asante. Heri muthenya uria pastor ona guka nani muthenya Friday to muthiri tutithake gogona ine nego tukoragwo na huduma na ni ukoragwo muthenya wa bata muno tondu niguo muthenya uria andu muka koiturura maithori marembe ngoro-ini ciao. Ni ndarikire kumenya uhoro wa tungata to kanitha-ini tu tondu ni kuri andu makoragwo Sunday ni kugoca na guthathaia na makainuka mari akenu no mainuka mari ona ironda ngoro-ini ciao riria mona gutu gwa kumathikiriria na mundu wa kuhoya nao ni makenaga koguo ni ngoragwo na muthenya wa huduma Friday kuma rucini ngirinda ngiona andu tariu muthii mararuta makiri makana meri 0724 724 111 0724 724 111. Asante. Thank you so much. Thank you. Na nitwake na muno turi arathime. Leo tuko inani kapa kuyoka Ngai. Soke tutumbohore. Thank you. God bless you. Okay.